Kũringana na ngirimiti ĩyo, gĩtĩ kĩa ngavana kĩragĩrĩirwo kũheo kĩama kĩa ODM, nakĩo gĩa seneta gĩkaheo kĩama kĩa Wiper. Njatũkano ĩyo ĩyumĩrĩtie mũcemanio-inĩ wa gĩũteti itũũra-inĩ rĩa Kibini thutha wa mũrũĩrĩri wa gĩturwa gĩa seneta na kĩama kĩa Wiper Jason Parantai kuga kĩama kĩa ODM gĩtiratĩĩa ũiguano ũcio thutha wa kũrũgamia Daniel Olentanai kũhũranĩra o gĩturwa kĩu, ũrĩa ugĩte mũingĩ nĩguo ũgatuithania. I don't know where the negotiation already been discussed and sorry, I think we are supposed to have given this position of the Senate to the Wiper. And as far as I'm aware, we have agreed to give the position of the governor to the ODM. There is no negotiation. There was, I don't know, I think it is now too late because all of us are in the ballot box. Ona kũrĩ ũguo, gavana wa Kajiado nĩaugĩte mĩario nĩ yambĩkĩtwo kũiguithania mĩahũ ĩrĩa ĩrokanĩrĩra nĩguo kũgacĩrithia ũrũmwe wa ngwatanĩro ya NASA mwena ũcio mbere ya gĩthurano gĩa tarĩki 8 mweri wa 8. It's not going to be an early Christmas to anybody. It's a mix everywhere. So you lose here and you gain there. And we are hoping that our negotiations will bear fruit. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui.